Nĩ itũũra rĩa Tatu Pundamilia Makuyu kaunti ya Murang'a kũrĩa tũcerete mũciĩ kwa Nancy Mũngai kana nyina wa Lucy ũrĩa mũciĩ wake gũkirĩte itu rĩa kĩeha kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ rĩu. Tarĩki 16 Januari mwaka ũyũ nĩguo Nancy amũkĩrire ndeto cia kũra kwa mũirĩtu wake ũrĩa ũĩkaine ta Lucy wa Maitha ũrĩa nĩ mũikari wa Thika Kisii Estate na arutaga wĩra na rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari. Lucy ararĩ nĩ ta secretary na no araroraga ciana icio cia kũu tondũ ũyũ nĩwe mũndũci na akĩrua kama nĩ ũhoro wa ciana kũrĩa ithomagĩra kũmagũrĩra mabuku uniform maundu mothe ma ciana icio i mathukuru ri tona nginya mena mwana wĩ KU thaa ici. Koguo nĩ children's home kana ti children's home meitaga Jiamini community based organization ikiunĩkĩrĩtwo. Kũringana na riboti ĩrĩa mũciari wa Lucy akinyĩirio nĩ atĩ mũirĩtu wake mathiĩte Embu kĩwĩra na mũnene wake kũrĩ mũthenya wa kana na thutha-inĩ thimũ yake ĩgĩcoka kũhora thaa 1 cia hwaĩ-inĩ o mũthenya ũcio, gũkũ nayo ya mũnene wake ĩkĩhora thaa 3 ũtukũ o ũcio. No thimũ yatuĩkire yahoreirio Embu na nĩngũragia atĩrĩrĩ nĩgetha gũtuĩke Lucy aima na andũ makũmwetereire rĩ nĩ aima na thimũ akiuga we ndoĩ. Thutha-inĩ mũnene wake nĩ augaga nĩ akorire Lucy wĩra-inĩ mũthenya wa Friday na thutha ũcio ndaigana kũmuona rĩngĩ. Kuma hau agĩtwĩra atĩ Friday thaa 4:30 atĩ nĩ amũkorire ofici kũu ofici. Kuma hĩndĩ ĩyo amũtiga ofici ndacokire kũmuona rĩngĩ. Rĩu nĩ ndaheirwo riboti yake atĩ ndaroneka Saturday date 18 kĩndũ thaa 3 ũguo nĩguo ndahũrĩirwo nĩ mũirĩtu mũratawe maikaraga nake Buroti. Ngiuga ndigũthiĩ hĩndĩ ĩyo ngĩikara Sunday ngĩthiĩ kuo Monday. Hihi nĩ atĩa gwathire na mbere marĩ Embu? Harĩ na ikinya rĩa kĩwatho rĩtacũkie. Nĩ tunanĩire Njũng'wa na mami wa Lucy agĩtũtarĩria marĩa mothe mahanĩkire na igeria rĩa gwetha mwana wake rĩkinyĩte ha. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Murang'a. Birthday dear Lucy, happy birthday to you. Rĩu nĩkĩ itaranyita rĩu yaima biũ kora kĩrora igũrũ Yes, karibu sana muno mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media ũndũ ũmwe na Castro Media gũnyitio ũgeni mũno makĩria na mũthenya wa ũmũthĩ tũcerete kũndũ kũĩkaine ta Makuyu gũkũ nĩ Pundamilia kũrĩa tũgĩte gũkorwo tũkĩaranĩria na mam na ũrĩa akĩrĩ na mwana ũrĩte kwa ihinda na nĩwe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake tũmenye hihi ũrĩa gwathire nginyagia thaa ici maũndũ makinyĩte ha. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Murang'a na ndirĩ nyiki tũrĩ na mũruna wakwa. Yes, na niĩ ta ũrĩa ngwĩraga mwĩroreri niĩ njĩtagwo Timo Castro wa kuma kũrĩa Castro Media na niĩ ngũhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe ngakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Na taũguo mũruna wakwa amwĩra ũmũthĩ tũcerete gũkũ mwena wa Makuyu tũkorwo tũkĩaranĩria na mamu haha nĩwe mũciari wa mũirĩtu ũrĩa akoretwo akĩũra. Tũrenda tu atwĩre ũrĩa maũndũ makoretwo mahana kuma rĩrĩa mũirĩtu wake orire na ndeto ici ngwĩciria nĩ ũcionete nginya kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nginya mainstream na ũthuthuria no ũrathi na mbere. Koguo reke tũmũnyite ũgeni. Karibu sana mam. Thank you. No nyende wĩre mwĩroreri wĩtagwo atĩa na gũkũ nĩkũ ũtũnyite ũgeni officially. Marĩtwa njĩtagwo Nancy Mũngai kana nyina wa Lucy ũcio ũrĩte na gũkũ gwĩtagwo Pundamilia na haha itũra rĩrĩ rĩtagwo Tatu. Umĩte na Murang'a kana ũkiuma na Nairobi ũhaicĩte matatũ ũka gũkũiga handũ hetagwo Tatu. Wow. No nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ Lucy nĩ mũirĩtu ta rĩngĩ ũkorwo ũhana atĩa na kũringana na ũrĩa wamũrerire na nginya rĩrĩa aumire gũkũ agĩthiĩ kwĩyethera. Lucy ndĩmũrerete ta ciana iria ingĩ although aciarĩirwo Thika nĩ mũcariwa wa Thika tondũ nĩ ndaikaraga Thika nĩ retire ndĩrokire kĩndũ 2016 nĩguo ndokire retire na u ndagĩũka we ndokire ndamũtigire Thika
na nĩ arĩkĩtie maũndũ mothe thukuru college na akona handũ na rĩu handũ hau ararutaga no haratũmire ahane ta kũra tondũ mathiĩte gũtwara mwana cukuru kũndũ gwĩtagwo Cuka Mĩrũ thukuru yĩtagwo Ikuu na kũringana na ũcio anjĩraga ũguo amwandĩkĩte maimire kũu Ikuu magĩũka Embu taũni makinya Embu taũni he mũkawa mathire kũrĩa kĩndũ 6 ũguo kĩndũ 6 magĩkora gũtirĩ irio ready made gũtuĩka nĩ mekũrugithia na marugithia atĩ nĩ marĩire na makiuma kũu atĩ kĩndũ thaa 3 magĩcoka na Thĩka no thimũ ya mũirĩtu ya Turakwo yahorire kĩndũ thaa 1 thiĩte no thaa 1 na kĩndũ no 50 kĩndũ kũringana na Turaking yaigaga ya borithi gũcoka hau maima atĩ kũu makinyire Thĩka kĩndũ thaa 5 na kĩndũ atĩ akĩmwĩra mũige handũ hetagwo section 2 Gatũma-inĩ primary atĩ na nĩho amũigire thaa icio thaa 5 atĩ akĩona andũ maima ngari-inĩ makĩhana tarĩ kũmũthagana mwanake akĩmũthagana makĩgeithania nake warĩ na ngari mũndũ ũcio wake rĩ akĩhana agĩcoka na thutha agĩthiĩ twaikaraga Juja kuma hau agĩtwĩra atĩ Friday thaa 4:30 atĩ nĩ amũkorire ofici kũu ofici kuma hĩndĩ ĩyo amũtiga ofici ndacokire kũmwona rĩngĩ rĩu niĩ nĩ ndaheirwo riboti yake atĩ ndaroneka Saturday date 18 kĩndũ thaa 3 ũguo nĩguo ndahũrire mũirĩtu mũratawe maikaraga nake Buroti ngiuga ndigũthiĩ hĩndĩ ĩyo ngĩikara Sunday ngĩthiĩ kuo Monday tũgĩkenana tũrĩ atatũ mũirĩtu ũcio mũratawe na ũcio wamwandĩkĩte iga nĩwe mũndũ ũcio wake rĩu agĩtũhe ũhoro rĩu niĩ harĩa ndakinyĩire rĩ ngĩmera rĩu haha no tũthire borithi na nĩguo twathire borithi ya Kĩandutu twaima borithi ya Kĩandutu tũgĩthiĩ Makongeni gũtwara mbica tũgĩũka ya taũni tũgĩtiga mbica mũthenya ũyũ ũngĩ nĩguo twarokire date 21 tũgĩthiĩ kwa DCI rĩu ũhoro ũcio wĩna DCI nginya ihinda rĩrĩ tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũtware kahora nĩgetha mwĩroreri akorwo akĩnyita watwĩra Lucy acuka ngari rĩ kũringana na boss wake rĩ nĩonire andũ moka kũmuoya atĩ he mũndũ oimire ngari yarũgamĩte handũ yarũgamĩte hau kona handũ ĩrũgamĩte rĩ atĩ akiuma mwanake agĩũka makĩgeithania na Lucy na akĩona ta hena andũ angĩ ngari-inĩ rĩu ũcio ndatindanĩire kũmũria nĩ a makũraki kana nĩ aya magũthaganĩte no gũthiĩ athire no thimũ yatuĩkire yahoreirio Embu na nĩngũragia atĩrĩrĩ nĩgetha gũtuĩke Lucy aima na andũ makũmwetereire rĩ nĩ aima na thimũ akiuga we ndoĩ haya hau nĩho ngwendaga njũrie atĩrĩrĩ thimũ ĩroneka yahorera Embu na nĩ moka nginya Thĩka na moka Thĩka nĩ ũyũ nĩ mũthenya ũrĩkũ date 16 warĩ mũthenya ũrĩkũ Thursday warĩ Thursday na boss kinya nĩ arauga Friday nĩ okire wĩra nĩ amũkorire wĩra-inĩ tondũ nĩwe wamũkorire mena mwanake kũu ofici na wĩkĩretirie ndiĩkĩretirie akiuma akĩmwĩra kwĩna mũcemanio tũrenda gũthiĩ mũcemanio nake akĩmwĩra ngwamba gũthiĩ technical tondũ kwĩ ciana ciarĩ kũu technical rĩu akĩmatiga ofici na agĩthiĩ wewe Nyarari Lucy ararĩ mwarimũ kana ararĩ ndaigua waiga matwarĩte mwana nĩ ta rĩrĩ Lucy ararĩ nĩ ta secretary na nĩwe ũraroraga ciana icio cia kũu tondũ ũyũ nĩwe mũndũci na akĩrĩu akamanĩnji ũhoro wa ciana kũrĩa ithomagĩra kũmagũrĩra mabuku uniform maũndũ mothe ma ciana icio i mathukuru-rĩ tondũ nginya mena mwana wĩ KU thaa ici koguo nĩ children's home kana ti children's home meĩtaga Jiamini community based organization kĩu nĩ kĩrĩtwa koguo nĩ gĩkundi hihi gĩteithagĩrĩria ciana gĩteithagia ciana na gĩkinyĩtĩrwo nĩ athũngũ maimaga Germany rĩu na nĩo merire Lucy tondũ mwanake ũcio nĩ arahũthĩra mbeca ũru atuĩke rĩu arũgame mwena ũcio wa kũrũgamĩrĩra maũndũ mothe rĩu noho mwanake rĩu ahanire ta igua ũru tondũ nĩ ahana ta atunywo wĩra wake na kuma hĩndĩ ĩyo hihi Lucy anakorwo agĩkwĩra relationship yake na rĩu ũyũ areta boss ikoretwo ihana atĩa kĩndũ mweri wa 10 ndiraririkana kana nĩ thimũ kana nĩ kwaria live nĩ anjĩrire atĩ mwanake ũcio matiraiguithania
kĩwĩra tondũ he mbeca irorĩte na atuĩke nĩ ekũrĩha mwanake nĩ ekũrĩha mbeca rĩu erwo ũguo agĩtuĩka rĩu ndaroka wĩra ndaroka obici rĩu ũcio nĩwe ũramanĩnji maũndũ mothe ma obici. we Mũroreri nĩ ũgũtwĩra hau comment section na by the way mbica ya Lucy nĩ tũgwĩkĩra haha nĩgetha angĩkorwo no ũkorwo wonete Lucy handũ kana nĩ wamuonire handũ akĩhĩtũka na nĩ tũgwĩkĩra nginya namba ya thimũ hau ya mam nĩgetha maũndũ macio makorwo me sawa. Kũringana na riboti iria ndĩronire cia Lucy rĩ DCI mena investigation hihi mũndũ wa mbere kũ investigatwo rĩ mũndũ ũrakwĩrwo no hasa nĩ mwanake ũcio marĩ nake ũcio iga nĩwe mũndũ ũcio nĩwe mwandĩkĩte nĩwe wĩ thĩinĩ thaa ici. Koguo already nĩ aikĩtio thĩinĩ nĩ mũnyite. Na hĩndĩ ĩno ũratwĩra mũirĩtu mũrata wake nĩ akũhũrĩra thimũ rĩ nĩ mwathiĩ na muonana na mwanake ũyũ mũndũ ũcio na hihi agũkwĩra atĩa wamũria? Anjĩrire ũguo ndaiga atĩ maimire na marĩ gũtwara mwana cuka Embu na magĩũka makĩrĩa mũkawa ũcio wa Java na makĩinũka na agĩũka akĩmwĩra mũige section 2 na wakĩinũka na akĩmenyire kũrĩa mathire maima hau kĩroko kĩa Friday date 19 nĩguo amũkorire obici nĩguo aigaga no gũtirĩ kĩndũ kĩonanagia atĩ kana arĩ kuo tondũ gũtirĩ CCTV. No CCTV yakwa ikaraga Buroti yonanagia aimire kũu Thursday thaa 2 itigĩtie kana thaa 2 agĩthiĩ taũni rĩu. Koguo ndarĩ acoka kuma hĩndĩ ĩyo Thursday. Ndarĩ acoka. Na hĩndĩ ĩno Thursday nĩyo mathiĩ Meru macoka Embu. Na Friday nĩonekana uge wa ũyũ ũguo atĩ nĩ amona gũtirĩ mũndũ ũngĩ wamuonire na gũtirĩ mũndũ ũrĩa watũhe ũira atĩ nĩ amuonire tiga rĩu ũcio mũndũ ũcio ugaga ũguo. We Nyarari nĩ ũkuona hau hena na nĩkĩo ta rĩngĩ mũndũ ũcio ũrakĩona agĩkorwo akĩnyitwo tondũ maũndũ macio matiratwarana kuona atĩ thimũ yahora Embu na acoke aingĩre Friday wĩra na araingĩra atĩ atarĩ thimũ ahoririe thimũ nĩkĩ arabu acoke akorwo akĩaga. Mũroreri ngwĩciria maũndũ macio ona ciũria icio nawe nĩ ũreyũria hau na ũtwĩre hau comment section mawoni maku nĩ marĩkũ. We Nyarari wa nĩ ũhoro wa kĩeha mũno mũndũ gwĩtwo Castro no tũrehoka Ngai mũirĩtu ũcio wĩtagwo Lucy hihi Ngai nĩ amũigĩte handũ hega arĩ safe na nĩ agũkorwo akĩmũruta nĩ tũkũkorwo tũkĩmwĩtia na mahoya. Mamu no nyende ũkorwo ũkĩndarĩria thutha wa DCI gũkorwo makĩoya ũhoro ũyũ rĩ maũndũ makoretwo mahana atĩa riboti iria ũrakorwo ũkĩheo hihi no marathiĩ na mbere na wĩra kana riboti ciragũkinyĩra ihana atĩa? No marathiĩ na mbere na wĩra tondũ nĩ mathire Embu Sunday ndiarĩ ya mweri cigana Sunday ĩyo yarũmĩrĩire kuma 18 irarĩ kĩ mweri 2 tondũ 20 ya Januari niĩ ndĩrarora last Sunday Sunday yarĩ rĩ twaima 18 rĩ Sunday ĩyo yarũmĩrĩire rĩ hĩndĩ athire Monday mweri 20 tũkĩripoti ya 21 rĩu ĩyo yarũmĩrĩire arĩ mweri cigana Sunday ĩyo after mweri 21 Monday 21 Tuesday nĩ mweri 21 koguo rĩ mweri 27 hau 28 nĩ mathire kũu Embu mathiĩ Embu rĩ gũgĩtuĩka gũtirĩ CCTV CCTV ya kũu rĩ nĩ expire na thikũ 9 rĩu makũrĩa atĩ already expire makiuma hau magĩthiĩ Ikuu thukuru ĩyo na ti Ikuu secondary nĩ taka private tondũ mũirĩtu ũcio nĩ mũirĩtu na Ikuu ĩkoragwo Ikuu boys tondũ nĩ nduĩrĩtie nĩ Ikuu boys no mathire Ikuu no nĩ taka private ũguo mathiĩ rĩ nĩ makorire mwarimũ na mwana tondũ nĩ mwana mũirĩtu mũnene na nyina itoĩ kana nĩ gwĩtwo etirwo kana maririe na thimũ kana maririe live akĩmera marĩ nake na mwanake ũcio na magĩtiga mwana atuĩka admitted kuo na makĩinũka no makinya Embu rĩ nĩkuo marekirie nyina wa mwana o magĩikũrũka rĩu mokĩte nĩgetha moke kũingĩra mũkawa wa Java koguo mũtumia ũcio arutire ũira atĩ wa kuga amatigire kĩndũ 5 nĩguo matiganire nao akĩmatiga rĩu moke na gũkũ no nĩguo gũtuĩkaga mathire mũkawa na rĩu nao cio thigari rĩ ici DCI mathiĩ rĩ merwo ũguo rĩ nĩ mokire makĩinũka ningĩ gwĩ Saturday nĩ ĩngĩ rĩ ndirahota kũnyitithania date rĩ nĩ macokire gwĩ Friday mathire Friday Saturday mathiĩ kũrĩa
Java rĩ mũkawa rĩ makĩhũra thimũ Embu mahurie borithi kana nĩ DCI makĩrwo kwĩna mwĩrĩ ũrarutirwo rũĩ rwa Sagana wĩna ĩtagwo bag. Rĩu nĩguo moire ikinya Saturday magĩthiĩ kuo. Mathiĩ Embu mocarĩ rĩ magĩthiĩ makĩũkora. Maũkora nĩ mahũrire thimũ kwĩ Friday hwainĩ makĩnjũria mũirĩtu wakwa arohetwo njuĩrĩ atĩa. Ngĩkĩmera arĩ na ciĩtagwo dread cia brown. Maima kũu ũrĩa manjĩrire rĩ nĩ mokire Sagana rũĩ magĩkorera njuĩrĩ icio, njuĩrĩ ciĩ hau makĩoya. Although ndiũĩ tondũ nĩ ũhoro wa kwĩrwo moka makĩnjĩta gũkũ kĩndũ 5 ngĩthiĩ o Thĩka na ngĩthiĩ ngĩgĩciona. Nayo ndicihũrĩte mbica haha no tondũ gwathiĩ ũtukũ itionekaga u brown no nĩndacihũrire mbica. Kwĩ Monday kuma hau rĩ Tuesday ĩyo yarũmĩrĩire maima kũu Saturday rĩ tũranyitana ningĩ nao tũrathiĩ Embu mocarĩ nĩgetha thiĩ ngone mwĩrĩ. Nĩma ndakorire mwĩrĩ wĩ bag wĩ nuthu nginya haha gũka na gũkũ rũgongo na kĩongo gĩ kando nĩ gacikaro ke kando na magego maya nĩ marute ma mbere na hatirĩ handũ hena nyama no gũkũ mbaru nĩ ironeka na ina nyama na ti mbuthu atĩ ũndũ ũrĩa ingĩkorwo igĩitĩka. Na haha thĩinĩ rĩ haha mbaru ciĩkĩte ũguo hena kĩhu nĩwona kĩhu kĩrĩa gĩkoragwo nĩwona kĩhui kĩa mbũri kĩu kĩ hau thĩinĩ nĩho rĩu kĩarĩ. Rĩu niĩ ndarora rĩ ndionire nĩwe tondũ na mwĩrĩ nĩ waregire. Thamiri ndionire ũndũ wa kuona nĩwe aca. Rĩu tũgĩgĩcoka gũgĩtuĩka nĩ ekũrutwo kĩhe kĩndũ gĩkũrutwo tũgatwara Nairobi tũtware Nairobi. No tondũ ndagĩtarĩ nĩ acereirwo mũno akinyaga kũu thaa thita-inĩ rĩ rĩu thigari makĩona mathaa macio matingĩhoteka tũthiĩ Nairobi. No twathire Thĩka tũgĩthiĩ obici rĩu nĩguo makĩaria magĩcoka magĩtwĩta twĩna mũtumia twarĩ nake. Matwĩta rĩ magĩtwĩra tũtigũthiĩ Nairobi kĩrĩa tũgwĩka niĩ nyinũke njeterere rĩu irakorwo arĩ Monday no Thursday tondũ twarĩ kuo Wednesday njeterere rĩu Thursday ndigeterere njeterere Friday na ũmũthĩ nĩ Friday na ũmũthĩ na rĩu no mathaa ma kĩroko ndinetwo rĩu nyuma mĩhang'o ĩngĩ yakwa rĩu njetereire Monday kana nĩ ngwĩtwo tũcoke kuo nĩgetha tũthiĩ tũgekĩrwo DNA kuo nĩguo maraugire. Koguo matinoya sample nĩ moire na magĩũka nacio gũkũ Thĩka no moka maikara thĩ makĩona tondũ wa bag anga ĩyo handũ ha gũgĩcoka kuo kũgĩra rĩ moke na ndagĩtarĩ ũrĩa wa Nairobi ũrĩa ũroraga ũikaga DNA Kenya nĩgetha mathiĩ mamũtware nĩgetha twĩkĩrwo DNA kuo. Rĩu njetereire ũguo njĩtwo. Ngũcokie thutha hanini rĩ Lucy rĩrĩa we ta mũciari wake kwaria mĩario ũrĩa mwaragia kana mokire atĩ mũkĩona Lucy nĩ aramiss mwaragia thutha wa ihinda rĩigana atĩa? Tũtikaraga mũno tondũ ndĩhũthĩraga kũhũra hwainĩ na ta mũthenya ũcio aumire gũkũ mweri 8 rĩ athiĩ aumire gũkũ thaa 5 athiĩ akinya oya ngari cia gũthiĩ Kisii rĩ ndĩhũthĩraga kwĩra mũndũ wona twatigana ta rĩu no inyuĩ no ngũmwĩra ũguo twatigana nĩ wega mũnjĩre nĩ mwakinya kũrĩa mũgũthiaga tondũ mũnyonagĩra njĩra-inĩ. Rĩu nĩ ahũrĩire ngari-inĩ cia Kisii na akĩnjĩra mamu nĩ ndakinya ndĩ ngari-inĩ cia Kisii ndiamũhũrire rĩngĩ ngĩnina Wednesday ĩyo na Thursday kĩndũ Friday rĩ nĩguo ndamũhũrĩire no arĩ obici tondũ twarĩtie tũtarĩkanĩtie akĩnjĩra mamu nitakupigia ndahũrire rĩngĩ na niĩ ndiamũhũrĩire ngĩona no korwo nĩ kĩwĩra nĩgetha rĩu ũgĩkora mũrĩ kwarĩ mweri 9 kwarĩ kĩndũ mweri 9 rĩu kuma hau rĩ ndiamũhũrĩire rĩngĩ anjĩra atĩ nĩ tũkwaria kana nĩ ekũhũra ndahũrĩire rĩu nginya hĩndĩ ĩyo nderagwo Saturday ya mweri 16 atĩ nĩguo aumire mũciĩ. Na Lucy ndararĩ na mũciĩ ndararĩ na family? Aca ndararĩ na family. Ena mĩaka igana hihi? Ena 32 years. Okay.
Mwirori ni urakigwa rugano ru mwiri uyu wakorirwo rũĩ-inĩ rwa Sagana ri niguo mwĩtwo ri kana gĩtũmi gĩa kĩrĩa kĩngĩtũma mwĩtwo ri nĩ harĩ na connection yothe ta rĩngĩ ya traces ya kuonania ta rĩngĩ kuma na kũrĩa Lucy arauma na nginya kũhĩtũkĩra rũĩ kwĩna, is there any connection? Gutiarĩ no kĩrĩa gĩatũmire thigari ciĩcirie rĩ nĩ tondũ thimũ yahorera Embu rĩ na gũkũ ndaroneka rĩ rĩu magĩciria morĩrie ũhoro wa Embu kana no akorwo kwĩ mũndũ ũtaramenyeka mwene. Rĩu nĩ mahũra thimũ nĩguo merirwo kwĩna mwĩrĩ ũcio wĩ bagi-inĩ na nĩkĩo borithi cioire kana DCI cioire ikinya rĩa gũthiĩ Embu nĩgetha thiĩ makore, rĩu magĩkorire mwĩrĩ ũcio wĩ bagi. No niĩ kĩrĩa ndonire tiga njuĩrĩ rĩu nyonaga tarĩ o tondũ onao nĩ brown na nĩ red icio. Mwĩrĩ wa ũrora watwĩra ndwonire tarĩ we na watwĩra harĩ na nginya mũtwe? Mũtwe nĩ gacikaro ti mũtwe gatakĩrĩ nyama gatirĩ njuĩrĩ nĩ gacikaro. Nĩ ta kũruta warutĩtwo ngothi? Tiga ngothi nginya nyama gũtirĩ kĩro ona ti ta wa ũmwe na mwĩrĩ ũyũ tondũ mwĩrĩ wĩna nyama no kongo gatirĩ kĩ kana kĩ nĩ gatheru. Haya, apart from rĩu mũthenya ũcio ta rĩngĩ mwathire mũkĩaranĩria na boss wa Lucy rĩ nĩ mũrĩ muonana nake rĩngĩ ta rĩngĩ mũndũ ũngĩerethera nĩ mũndũ ũhana atĩa? Nĩ ndamuonete rita rĩmwe thiĩte ndĩ mũrwaru ngĩkora nĩ gũthama marathama na tũkĩgeithania na mwanake ũcio, no rĩakwa rĩa kerĩ kũmuona nĩ hĩndĩ ndamuonire ndamũkorire obici nĩgetha anjĩre kũrĩa Lucy agĩthire nĩguo akĩnjeretheirie ũguo wothe. No hĩndĩ ĩyo ndakwĩra mweri wa 10 rĩ Lucy nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, mam uniombe kwa sababu naona fulani ndio kumuita rĩtwa naona fulani kama aweza akaniseti. Hiyo ndio ndugu ya Lucy anjĩrire nayo aweza akaniseti. No tondũ ndakĩrĩ na ũrĩa magĩtũranĩte kĩwĩra-inĩ rĩ no niona hau gũtuĩka atĩ nĩ amwendaga rĩ ndĩramenyire thutha no niĩ kĩwĩra-inĩ rĩ kĩu nĩ ahũthĩrĩte mbeca ũru athũngũ nĩ mokĩte makamwĩra ndegũcoka kũruta wĩra ũcio Lucy no ũrĩrutaga hau nĩ ndoĩ. Koguo boss ũyũ no nĩ arendaga Lucy kana kwĩrwo nĩ ũhoro wandĩkithĩtio tondũ mũirĩtu ũcio nĩ andĩkithirie nĩoĩ nĩ amwendaga no Lucy nĩ aregire tondũ ona kũu kũndũ macemanĩtie me basi na yarĩ ya mũirĩtu ũcio mũratawe akĩruta haro atĩ Lucy nĩ ainio. Rĩu ndikana ũhoro ũcio no ũragĩthiĩ TV-inĩ nĩainwo nĩ mwanake ũngĩ atĩ akĩruta haro nĩ ũndũ wa ta rĩngĩ wĩiru rĩu hau na nĩkĩo tũrona nĩwe ũĩ. Koguo kũringana nawe rĩ through ihinda rĩrĩ rĩothe Lucy ora rĩ na mĩario hihi ta rĩngĩ ya mwanake hĩndĩ ĩyo akwarĩirie rĩ nĩ ũroka ũka-connect ũkona hihi nowe nĩwe ũngĩkorwo wĩ answerable na kũra kwa mũirĩtu waku? Niĩ nĩ ndaiga nĩwe ona thamiri ciakwa nĩ iranjĩria nĩwe tondũ korwo tiwe rĩu thimũ na yahora kũrĩa ahoreire mbona wone marĩ nake na nĩ angĩaririe kana ona korwo ainũkire rĩ angĩnũkire gwa Kikisii na thimũ nĩ erĩgĩte kũiywo thimũ na ndararire atanjĩrĩte ahoirwo thimũ akĩhũra akĩnja mamu usinitafute simu yangu imeibiwa lakini ukifika kesho nitakuwa na simu na wale ndani na wea atĩ thimũ yake nĩ yũrire ĩni koguo we nĩwe ũĩ kũrĩa Lucy arĩ. Rĩrĩa Lucy arakwĩra mam uniombe ninaona kama anaweza ni set hii meciria-inĩ maku no makinye handũ ha ta rĩngĩ muoyo wake wĩ hatĩka-inĩ kana no akorwo kĩrĩa life yake ĩkorwo threatened kana weciragia tu nĩ ũhoro wa wĩra amũset atige wĩra kana amũbutithie? Rĩu niĩ rĩrĩa ndonire ũguo ndieciririe ũhoro ũndũ ũngĩkinya ũhoro wa atĩ no amwĩkithie ũru tondũ onaga hihi no akĩmũbutithirie no mũirĩtu kũringana na ũhoro wa gũceti rĩ tondũ mwanake ũcio nĩ born town rĩ nĩho amwĩcũkagĩra akona ta angĩmwĩkithia ũru. Nyarari kuma ihinda rĩu rĩa mweri 16 nginyagia thaa ici rĩu nĩ ta mweri ũthiĩte gũthira nĩ wiki ithatũ irathirire nĩ almost mweri hihi mũtũrĩre ũkoretwo hana atĩa mwana waku mũraragia nake thaa ici ndaronekana? Niĩ ona ndiũĩ kuga atĩa ona nĩ Ngai ũnjohete hinya ũcio ndĩraria naguo ona nĩ ndĩraga kũrĩra tondũ ngeĩkĩra hinya na Jesũ akanyitĩrĩra tondũ niĩ ndĩrahotwo kũhotwo ona kwĩ mũndũ ũrahũrĩra thimũ ngarigwo ngũmwanjia nakũ na ngũmwĩra atĩa niĩ nganjia kũrĩra
tondu kana kau gakwa niko kandũrĩtie ũguo ngwĩrire ũguo ũrona ndĩ niko kanjigĩte niko kamenyaga kĩrĩa ndĩa kĩrĩa nyua kĩndũ gĩothe niko kũu niko karĩ mwĩhoko wakwa niĩ ona okorwo ndegũgĩkorwo dunia no indie kana nĩ ngũ survive. Reke tũhope Lucy nĩ agũka na nĩ ngwĩkĩra mbica haha mwĩroreri nĩgetha angĩkorwo nĩ wonete Lucy handũ na Ngai tu ateithie boss ũyũ wake, na Ngai nĩ mwega nĩ ũndũ wa institutions cia ũthuthuria atĩ thaa ici ũguo tũraria hena ũndũ mareka. Ngai tu ateithie tu atũhe oma na tũkĩmenye harĩa Lucy arĩ nĩgetha nginya mama akorwo acokwo nĩ thayũ akĩona mwana wake sawa, si ndio Nyarari? Niguo na ndigwĩciria hena ũndũ ũngĩ Castro, no tũhoire angĩkorwo tũra hope Lucy harĩa arĩ safe, na tarĩngĩ ona angĩkorwo nĩ arona mam tondũ nĩ tũrakĩonete nĩ athiĩte nginya thĩinĩ wa mainstream media akĩgeria kũmwetha mam, no nyende ũkorwo ũgĩtia Lucy ũmwĩre angĩkorwo hihi he handũ arĩ na nĩ arakũigua na nĩ arona, ũmwĩre mũcayo ũrĩa wĩnaguo ngoro-inĩ nĩ tondũ ndũrakorwo ũkĩmuona ũrorete kamera. Lucy no ngũhoe na gĩtĩo na tondũ nĩ njũĩ ti niĩ ndakũrakaririe no maũndũ ma wĩra-inĩ, ũngĩkorwo wĩ handũ ũrĩ kana nĩ kũhithwo ũhithĩtwo hau ũrĩ, ũhoe andũ acio makũhithĩte kũu ũngĩkorwo mwĩ nao makũrekererie tu kana ũhũrĩre thimũ nĩgetha menye harĩa ũrĩ, kaba metie mbia onokorwo nĩ cigana, ona kaba nyendie harĩa njikaraga niĩ nĩgetha tũmahe ũnjokerere Lucy, ndakũhoya. Na ithuĩ tũgakĩ hope atĩ Ngai nĩ agũthondeka njĩra nĩgetha Lucy akorwo agĩcokereria mũciĩ nĩgetha mam akorwo ena thayũ, na ngwĩciria tũkĩrĩkĩrĩria hau no nĩtũgũthiĩ na mbere gũkũ update mwĩroreri ũthuthuria wothe wa DCI. Ngwĩciria Nyarari nĩtũgwetha mũthenya nginya tũthiĩ kũu tuone riboti makinyĩtie ha na nĩtũkũmũ update ũhoro wothe wa ũthuthuria nginya tũtigĩrĩre atĩ Lucy nĩoneka na maũndũ mothe nĩ makorwo me sawa biũ. Ona tũ hope ũhoro wa DNA ũcio ti Lucy, nĩ magwĩka DNA na confirm ũcio ti Lucy tondũ nĩ tũraetĩkia atĩ Lucy muoyo na he handũ tu arĩ na Ngai ateme njĩra nĩgetha akorwo agĩcokereria mũciĩ. Niĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria hau na niĩ ngũhoyaga mwĩroreri o rĩngĩ angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe ngakuoya na gĩtĩo subscribe, ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera, na ũkorwo ũgĩtũfollow kũrĩa mwena wa TikTok Castro Media na nginya mwena wa Facebook Castro Media, na twĩna Gĩkũyũ Flavor kũrĩa mwena wa YouTube na TikTok nĩ Nyarari ya Mũrang'a na ona Facebook nĩ Nyarari ya Mũrang'a. Nyarari tũkĩrĩkĩrĩria your parting shot. Niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ no kũhoya ndĩna wĩtĩkio atĩ Lucy harĩa arĩ nĩ agũkorwo akĩonekana na mam ngũhoere thayũ, nĩ njũĩ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda iritũ mũno makĩria. Na nĩ ũrĩ ciana ingĩ mam? Tondũ ũrĩa wakora harĩa aikarĩte harĩa mwanake ũcio Mwageithia nĩ first born, na ndĩna mũirĩtu ũhikĩte Gĩthumo Kandara, onake wĩna kĩndũ nĩ wa 77 koguo wona mĩaka ĩyo koguo makorwo marĩ atatũ. Na Lucy nĩwe last born gakwa. Poleni sana. Mwĩroreri hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũthia na ngũhoe wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩhoera mam onawe, na mam tũkĩrĩkĩrĩria no nyende hihi ũkorwo ũgĩtũhengera namba yaku na ũtwerethere kĩmũhiano ũrĩa Lucy ahana atĩa. Na nĩ njũĩ twĩna mbica bado no tũgwĩkĩra haha. Tũgũkorwo tũgĩkĩra. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 104 150. Na Lucy ndangĩrwo nĩ mũirũ na ndangĩrwo nĩ mwerũ, arĩ o hau gatagatĩ-inĩ na ti mũraihu na ti mũkuhĩ. Ena njuĩrĩ cia dread icio niĩ ndiramenya gũciĩtania na nĩ brown, no njuĩrĩ yake nĩ black. Namba ĩyo nĩ tũgwĩkĩra haha angĩkorwo no ũkorwo ũcemanĩtie na Lucy kana ũkamuona handũ kana ũkaigua harĩa arĩ, no ũhũre namba ĩyo nĩgetha tũkorwo tũkĩhe family information o yothe ya tarĩngĩ na nginya kũmateithia gwetha Lucy nĩgetha akorwo agĩcokereria mũciĩ. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.